Tauni ya Orokarau nikuo muciĩ munene wa kaunti ya Nyandarua, ona gũtuĩka gĩcigo kĩnene kĩayo gĩtũmĩte tauni ĩyo kwaga riri. Aikari a gĩcigo gĩkĩ maugĩte kuma rĩrĩa ũmomori wa nyũmba cia biacara imwe watabanirio nĩ rũhonge rwa reri mĩaka 2 mĩhĩtũku, andũ aingĩ matigirwo matarĩ na wĩki ũngĩ oro tiga gwetha matho kũndũ kũngĩ, no thĩna mũnene rĩu nĩ kuona kũrĩa ũmomori ũcio watabanirio gwatuĩkire wĩgitio wa ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia aikari a mwena ũcio. Tũrĩ ta aikari a gũkũ nĩtwĩkĩte concerned mũno na ũhoro wa gũkũ gwatuĩkire kweheririo andũ nĩ ũndũ wa reri, tondũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ area ĩno yeheririe andũ nĩ tarĩ yo yanyitĩte biacara yothe ya Karau, na ũngĩrora population ĩrĩa yarĩkirie kweherio thĩinĩ wa itũra rĩrĩ yarĩ population yarĩ nene mũno, na ona kũrĩa mathire still andũ acio reke njuge nĩ ta gũcaho maracaba, na ningĩ kũndũ kũrĩa gwatigirwo aikari a gũkũ nĩ marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ nĩ hirĩgi investors makũrehwo kana kũrĩ wĩra gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũrutwo ũkũrĩ ici ũcumi wa Karau, no maũndũ macio matiathire na mbere. Na no njũrie na gĩtĩo kĩnene Kenya Railway na thirikari, mũgũnda ũyũ cia ici ciatuĩkire nyũmba nĩ ciamomorirwo na nginya na thaa ici citirĩ na use. Koguo no tũrie na gĩtĩo kĩnene thirikari, na tondũ MCA wa tauni ĩno ya Karau na thirikari ya county nĩ augire nĩ gũgwakwo stalls nĩgetha biacara cihote kũrutĩkĩka. Ũngĩrora tauni ya Karau nginya landscape ya tauni yo nyenewe nĩ ĩna sorry state. Ũngĩrora tauni gatagatĩ kwĩna thabai, kwĩna bushes, kwĩna nyeki. Mĩtĩ ĩno yothe ũrona gũkũ na mahinga, ciana cikĩgera hau rĩngĩ ciragera ũtukũ, nĩ waigua cikiugĩrĩria atĩ nĩ ciona mũndũ. Kwĩna waganu mũingĩ mũno haha mareri-inĩ maya. Reri nĩ yokire na ĩkĩmomora business iria ciarĩ haha reri-inĩ, cigĩtigwo gũgĩtuĩka gĩthaka, rĩu nginya kwĩna insecurity njũru mũno tondũ ndũngĩhota gũtuĩkania, gwĩ thabai, kwĩna mahiga, kwĩna ti kwega gũtingĩhoteka kũgereka. Matongoretie nĩ MCA wa wodi ya Karau Daniel Gĩtaũ, rĩu mũingĩ ũrenda thirikari kwaranĩria na rũhonge rwa reri nĩguo kuona ũrĩa gĩcigo kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ rũhonge rũrũ rũngĩtherio ona kana kũheo ahũri biacara kwa ihinda nĩguo kũhĩtana na thĩna ũrĩa ũgũmĩire tauni ĩyo. Na to president witũ nĩ mũndũ endete nĩ hacora ta ithuĩ, nĩ ingĩhoya aingĩre plot ici cia Karau, especially ici ci mwena wa reri, andũ acio meheo make netha mahote kuona mũgate wa kũinũka hwainĩ tondũ nĩ tũrateceka mũno. Ũngĩtara ũngĩona gũkũ mĩigua ĩrĩa merete na mahinga itirateithia andũ a Karau, na wamera matũgũte manyeki matiratũgũta andũ a reri maikarĩte ũguo, ona oka kũrĩithia makanyita ng'ombe icio na mũgũnda ũcio ũikarĩte ũguo. Tũgakĩhoya thirikari ya matũra ĩnyitanĩre na thirikari nene manyitanĩre nĩguo okorwo nĩ andũ arĩa marĩ biacara gũkũ mahote gũcokio gũkũ, na nĩguo biacara cia gũkũ ihote gũcokererio, na tukĩmenya Karau nĩyo headquarter ya Nyandarua County. Rũhonge rwa reri rwatabanirio ũmomori ũcio rũrĩ na matanya ma kwarahũra ũkui na ũkinyanĩria wa mũtambo wa reri icigo itiganĩte bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka ũndũ ũcio ndũrĩ wakinyanĩra icigo-inĩ imwe ta gũkũ Orokarau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma Orokarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.